Kamuhituku gicunjĩ gĩa 6% kĩa airĩtu nĩo maingĩrĩte na magatherema wĩra-inĩ wa gũthondeka mĩtambo ĩrĩa ĩgathĩkagwo kompyuta-inĩ makĩhũthĩra ũgĩ mũrikĩru wa gĩthomo gĩa kompyuta. Thukuru wa airĩtu wa Mugoiri kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ ũrugũrĩtie tabarĩra ya gũthomithia arutwo gĩthomo gĩa coding. Na kũringana na mũrutani mũnene wa thukuru ũyũ Susan Mundia, augĩte tabarĩra ĩno nĩ ya mwanya na ya bata harĩ kũhingũra mĩeke ya mawĩra kũrĩ arutwo nginyagia nja ya bũrũri. We are doing this with the name of helping them to have great abilities essential for success in the modern world. Like you've just heard, they open doors to diverse career opportunities and equip our young ones with the tools to thrive in this digital era. How can we together be able to bridge this? Because we are making a lot of children who are geniuses, even in computer, miss the global opportunity. Oho muthorimi wa tabarĩra cia nenda-inĩ Dennis Itumbi augĩte ikinya rĩrĩ gũthukĩra arutwo aingĩ ũhoti wa gwĩtiria thikũ ciũkĩte kuona coding nĩguo rũciũ rwa mĩtambo ya kĩrĩu. Every child in our country deserves a chance to do coding. Not only because coding is cool and is unconventional, but because coding is the language of the future. Oho Kipchumba Murkomen nĩ atũgĩrĩtie anyiti itemi arĩa makinyanĩirie mũbango ũyũ akiuga thirikari nĩ ĩbatiĩ kuoya tabarĩra ĩno na ũritũ ũrĩa ũbatiĩ wa gũthomithia arutwo aingĩ nĩguo gũthinga mĩanya ĩrĩa ĩrĩho gũkinyanĩria mĩtambo ya nenda-inĩ. This should be part of the national curriculum. The example being set here should just be compulsory as a national curriculum. Because if you want to bridge the gap which is there insofar as inequality is concerned, it is for us not to give excuses and say, oh, we don't have infrastructure. It's to improvise and make sure that we are able to give all our children opportunity to become global citizens. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waithĩra wa Duati.